aria othe me thiini wa mbirira makaigua mugambo wake na moime kuo aria mekaga wega moimire iriukiro ria muoyo na aria mekaga uru moimire iriukiro ria gucirithio. Nikwenda kuhoe nigetha turathime nyumba ya Prince. Bwana asifiwe. Amen. Ikitugithika mutwe wa Mugikuyu kana mutwe wa mundu turoragia na kuria riua ritwagira na niguo twikite nake mutungatiri akoragwo maguru-ini ma mundu uria uratugite. Bwana asifiwe. Nigetha angithi okire tukurorana nake uria turoranaga riria ndiramuhoya. Bwana ni arogocwo. Uguo niguo mutugo witu ukoragwo tani. Bwana asifiwe. Na toria utangiaka nyumba wikire nyumba ĩyo ĩtarĩ ndathime no taguo tũtingiga mwĩrĩ wa Prince nyumba ĩno ĩtarĩ ndathime. Mwathani arogocwo. Amen. Tũhinge maitho nĩgetha tũtware tũgira Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru mũno Ngai. Nĩwe watũheire Prince mũthamaki mwega Ngai miaka 5 twina ngatho nyingi muno cia gukorwo na mwana uyu. Ritwa riaku Ngai rirogocwo, ritwa riaku rironeneha Mwathani. Thengio Mũrungu mwega nĩ tondũ wa nyũmba ĩno aharĩrĩirio nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũkomeho Mwathani, na ithi Mwathani ta ndungata yaku Mwathani nĩ ndarathima mbĩrĩra ĩno Mwathani, na nĩgetha ĩkĩtũkĩiga mwĩrĩ ũyũ wa Prince Njoroge mũthamaki mwega. Ithe witũ ĩkorwo ĩtheretio nĩwe Mwathani na ĩtaranĩrio hamwe na mbĩrĩra-inĩ cia arĩa atheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndamĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ndĩrenda tũgĩe mũndũ wa kũharũrĩria mwĩrĩ. Ũnyite na guoko njikara
wihokeku waku munene Jehova Ngai uria ukoretwo naguo iguru ria muturire wa Yesu Mwathani. Thengio ni tondu ni umwikite maundu mega Mwathani, kiambiriria giake niwe wari kuo Mwathani, ona marigiririo ndureherete Ngai wa matiri. Ni twagucokeria ngatho na ni twagutia muno Mwathani. Baba mwega ni twakomia mwiri uyu Mwathani haha mbirira-ini ino Jehova Ngai, nigetha Prince mwiri wa Prince uture na thayo thiini wa ritwa ria Jesu. Uhuruke haha na ndukanagagie andu a mucii uyu Mwathani. Ngai witu ni tondu we niwe Ngai uria uturaga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Twahoya Mwathani witikire kuhoreria roho uyu Mwathani, ndukananyarire nyina kana ithe Mwathani, ndukananyarire niko uria wonire uria gwathire Mwathani, ndukananyarire ocuwe Mwathani maririkana uria atarie, ni tondu Ngai wi Ngai munene na wi Ngai mwihokeku, gutire Ngai ungi uhana tawe. Na riu Mwathani twahoera roho uyu Mwathani Ngai witu uture ukomete nginya riria Jesu Kristo ukaguranirio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thengio ni tondu Mwathani ni gwika maundu manene na mega, thengio ni tondu ni ukuhotanira family ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Roho wa kumacokia na thutha ni twaukararia thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa premature death ni twaregana na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagutia tondu aya ni megutura muoyo na ikuo icio Mwathani ni twastangathira mwico waguo ni riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wi Ngai munene na wi Ngai mwihokeku, thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia. Amen. Wachungaji wote, kila mchungaji hakikisha ako na mchanga. Ni hida ya gucokia mwili wa Prince David okuria waimire Prince Njoroge wa Gitau kuona ni witikirite kuonera na kiuka ni witikirire uyu ni uguo niguo Mwathani ekwendete kugia na nganja nigetha uhote kuona na ihenya. Mamu wao na Gitau na mutumia wake manyitanire tiri ni manyitirirwo tu hau ni megwikia tiri mari o hamwe mari eri na mutigaikie mundu rita riake mugwikaniria hamwe. Irai Njoroge riu ahurukia thayo ni mukonana riria Jesu akaguranirio. Ikiai mwe hamwe. In Jesus name. Amen. Tuwapigie makofi. Hallelujah. Amen. Tunapokelekea tope kunyoka mwete tope tukirie